Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, aruti wĩra kuma mũgũnda-inĩ wa mahũa wa Oserian makoretwo monete riaru na makaga muotithia kuona kũringana na aruti ayo a wĩra ĩkoretwo ĩgĩbuta andũ wĩra o ũguo kiundutho. No rĩu mũcumari ũrĩa wakĩrĩirie ruo makĩria nĩ rĩrĩa aruti a wĩra makĩria ma 2,500 na arĩa marutĩte wĩra kambuni-inĩ yo kwa ihinda iraya monereirio mirango na gũtigwo matarĩ na wĩki. Na check tumepewa ya 2017 na 2016 na 2018. Sasa kwa bank tunasikia ya 2017 na 2016 ni fake. Alafu 2018 iko sawa. Sasa hii nimepigiwa simu, watoto wetu wamerudishwa kambi. Tujalipa school fees 700, wenzao wanamaliza mtihani. Kitu ya mtatusaidia aje? Kũringana na mwandĩki munene wa kĩama kĩa aruti wĩra kĩa Kenya Plantation and Agricultural Workers Union, Ferdinand Juma, aruti wĩra aya matungĩtio iherithia rĩrĩ thutha wa kũng'athia kũrengwo mĩcara yao kuma harĩ shilingi 13,000 iria mamũkagĩra nginya mũigana wa shilingi 8,000. Tunataka kujua the core business. Hizi kampuni hizi tunataka kujua directors wake ni kina nani, kwa sababu ni kama kuna kampuni zingine chache ama ndogo ambazo zimebuniwa ndani ya shamba kubwa Oserian. Kũngĩ nakuo arĩmi a macani mahota gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi manini ma bonathi mwaka ũyũ kũngĩkinyĩka thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩregeria watho wa kũhinga ũgethi wa mĩtĩ kuona rĩu matinga macio makoretwo magĩtũngana na bill cia igũrũ cia thitima. Mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa ũkũria wa macani rwa Kenya Tea Development Agency, Lerion Katiampati, niwe ũheanire riboti ĩno na kũrĩa augĩte nĩ kũgĩte na wongerereku wa magetha mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 10% na kũrĩa mathogora makoretwo mekinyĩire wega. Encouraging our factories to acquire land to plant their own fuelwood. A number of them have done so today. As we speak today, we have acquired over 20,000 acres and planted about 14,000. But it takes 10 years for these trees to grow and for us to be able to harvest. Na muthia, mwandĩki munene ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra ya Kotu Francis Atuoli nĩoretie thirikari gwĩkĩra hinya makĩria rũhonge rwa ũthondeki wa indo na nĩguo gũtũũrĩra aruti a wĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mũno makĩria arĩa makoragwo makĩrĩkia ma university. The employers under the Federation of Kenya Employers, they impress upon dialogue. That is why we have minimized strikes within our membership. 2, we have extensive training on grievances and disputes handling. Handũ-inĩ ha Kameme Wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa Kahiũ.